Ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku mbara ya ngukumio bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria. Ministry na honge itiganĩte cia thirikari igĩkora haceke thutha wa kũhithũka gwa ciĩko cia ngukumio honge-inĩ icio. Mũigana wa ngukumio mũgwanja cia mabilioni ma mbeca nĩcio ihithũkĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku. Na ngukumio ya ica ikuhĩ ya cukari wa Gunya na thumu ĩroneka gũkorwo arĩ kĩambĩrĩria harĩ birigiceni ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũtabanio. Gũkũ thirikari ĩkĩrongoreria kũhukia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ ĩkaimana. Lazima tulinde na tuchunge mali ya Wakenya. Nĩ mbara ĩno ya ngukumio ĩroneka gũkorwo arĩ kĩambĩrĩria kĩa njĩtũkano thĩinĩ wa kiama kĩa Jubilee. Gũkũ aruna hakuhĩ ya mũnini wa president makiuga mbara ĩno ĩrongoreirio kũhaka mũtongoria Atongoria hamwe na gũthararia mĩeke yao ya 2022. The country must be cleaned. And Uhuru Kenyatta as the president has an opportunity as part of his legacy to clean this country from the mess of 1963 to today. Kuanzia rais sasa wewe tufanye audit hiyo ni mzuri. Kuanzia Jomo mwenyewe kuja mpaka wewe Sudi kuja mpaka baba yake na maneno yaendelee. Watho wa gutabanio uthurimi wa miikarire ya Atongoria thirikari-inĩ niguo wa ica ikuhĩ kwaneka njĩtũkano ici. Mutongoria wa rĩngĩ mbunge-ini Aden Duale akĩendekithia uthurimi ũyũ kwambĩrĩria rĩrĩa Kenya yaheirwo wiyathi. Mĩario-inĩ ĩgĩũka thikũ nini thutha wa mũmbunge Oscar Sudi kwendekithia ũndũ ta ũyũ. They are busy instead of assisting the presidency in fulfilling the big four agenda or the four pillars of the presidency. They are busy sitting down and using such instruments of fighting corruption to say who becomes the president or who does not become the president. Thikũ nini hĩtũku hĩndĩ ya icera rĩa President Kenyatta bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Munini wake William Ruto onekire kũng'athia kũmumagaria nginyagia kĩharo-inĩ kĩa ndege ta ũrĩa arĩ mũtugo. Ona thengia wa mbica mũtambo-inĩ wake wa Twitter kuonania atindĩte mũcemanio na atongoria angĩ wabici-inĩ yake mwena wa Karen. Mũthenya wa ira Ruto arĩ mwena wa Kiambu nĩ arahithũririe atĩ harĩ na gĩkundi kĩa andũ marageria kugayukania kiama kĩa Jubilee. Kũrĩ ataaramu aingĩ a kĩũteti ũndũ ũyũ nĩ ũira mũiganu atĩ ti gũtheke thĩinĩ wa kiama kĩa Jubilee. Jubilee na serikali ya Kenya, sisi hatuna vikundi, na sisi hatuna vipande, na sisi hatuna groups. Serikali ya Kenya, chama ya Jubilee ni moja na kiongozi mmoja. Uwe PS, uwe CS, uwe cartels, the same cartels, Your Excellency, that took you to ICC. We want to serve them notice today that you have been loyal, you have been a dear friend to all the people of Kenya. Ungiona makiaria ũguo makiuga gũtirĩ na divisions kana makauga gũtiagĩrĩire nĩ gũkorwo kwĩna divisions marenda Jubilee gĩkĩama kĩmwe rĩ nĩ kuuga already kwĩna ngayũkano cionekete. Gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩa njĩtũkano ya kĩmĩario gatagatĩ ka Minister Fred Matiang'i na Adan Mohamed kumana na wĩigĩrĩrĩki wa cukari wa Gunya ũrĩa wĩrĩga kũhithũkio kĩonekete kwaneka njĩtũkano iria ithiĩte na mbere gwĩthegea thĩinĩ wa Jubilee. Nĩ ta ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ no ũrute mũndũ gĩcagi no kũruta ũgĩcagi thĩinĩ wa mũndũ ũcio nĩguo wĩra. Ũguo nĩ tuoire TNA tũkĩmĩtua Jubilee no kũruta TNA thĩinĩ wao tũtingĩhota. Tukioya URP tukimekera Jubilee no kũruta URP thĩinĩ wayo tũtingĩhota. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ thaici mararia me URP na TNA. Kwĩragwo rĩ gũtenguo rĩtingĩhithĩka rĩngĩ. Na kana atongoria nĩ kũhithĩrĩra marahithĩrĩra kwa kũiganĩra kwao kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ ũndũ wa maitho na gweterera. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.